Ndiakĩrĩ na otherwise, niĩ tũkĩinũka na mwanake wakwa. No I think ĩyo nĩyo yarĩ ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩritũ mũno, tondũ o ũrĩa twaikaraga na mũndũ ũrĩa athiaga akĩimbaga, akaimba, akaira. Yani gwakinyaga handũ gwatuka wathiĩ kwĩhũgũra wamuona rĩ, wonaga tarĩ kĩnyamũ wĩnakĩo. Na ningĩ hau nĩho ndahũrire mami wao thimũ na ngĩmwĩra nginyagia harĩa hakinya rĩ, ndirona ta ngũhota gũikara na mũndũ ũyũ tondũ ahana, rĩu ahanire nyamũ. Nginya kĩga gĩake gĩathirire, o ũrĩa araimba noguo kĩraimba. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kururia TV ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau na ndĩrakwĩrire wathiĩ Kisumu, Kĩrũgũya, Kiambu kana Nyĩrĩ wanyona ũnjoere guoko na ũnjĩre nĩkũ ka chonjo kama njonjo. Nĩ ngenete makĩria nĩ mũndũ wothe wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mwena wa diaspora nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ. Na makĩria ngũririkanie mũthenya ũmũthĩ twarekondera kũndũ gwĩtagwo Ruiru Rainbow Resort. Nĩ kũndũ kwega gwa gũka kũhorera. We wĩ bũrũri wa na nja nĩ ũrenda gũka kũhurũka gũkũ bũrũri-inĩ, no ũcerere mũkawa mũnene ũkoragwo mwena wa Ruiru. Nĩ gũkoragwo na swimming pool, kwĩna room cia gũkoma na oho nĩ gũkoragwo nginyagia na social halls cia mĩcemanio. Ũngĩkorwo hihi mwĩna mũcemanio no ũke gũkũ Ruiru Rainbow Resort. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na nyarari thaka na niĩ ngwĩraga ndakũrehera nyarari ĩno ĩthakarĩte ĩkahana nyanya ya iganjo ĩkĩrĩ njurĩre. Director wakwa angĩtĩkĩra kwambĩrĩria harĩa thĩ arathire kũrĩa mwena wa Isiri arakĩoya tũ palm arakĩoya tũ heels tũthaka makĩria tũtũ tũragĩcaini gũcaini wakĩrora ũguo tũtũ tũtikĩrĩ andũ aingĩ twĩna andũ erĩ gũkũ bũrũri-inĩ twĩ nake na mũndũ ũngĩ wĩ thirikari-inĩ ndikũmũgweta. Aracoka harĩa arakĩoya kamũbuto ka njini na aragĩkũnja harĩa ũthĩ getagwo ka pencil nĩ gathaka makĩria. Haha rũgongo ena ka blouse gathaka ũguo na haha gatagatĩ nĩ agĩcoretwo zebra koguo ũyũ agĩkĩra barabara ndangĩrangwo nĩ ngari. Na gũkũ ũthiũ ehakania wega ehakania ehakania athakara makĩria na acoka akiuga nĩ akwĩyongerera tũnyamũ tũngĩ tuongagĩrwo gũkũ maitho-inĩ ndigũtũgweta amu tũtũ nĩtwo hihi tũrakĩgucĩrĩria gũkorwo hihi ngĩkĩrĩa hakuhĩ nake. Tũkorwo tũkĩmenya etagwo atĩa, nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ya mothe akĩrĩ na rũgano rwa gũgũthomithia na rwa gũkũmĩrĩria makĩria thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. No mbere ndaya twambe tũmũnyite ũgeni gũkũ gwa Kuroria TV. Ũhoro waku? Karibu sana. Thank you. Kĩara wanjĩra karibu na ndĩrakũnyita ũgeni. Kũringana na ũrĩa wandarĩria watũma nginya rĩu ndigwo nĩ gũka njũkire ĩ kana ndĩ mwenyeji. Kana wĩ mwenyeji. No nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ gwa Kururia TV. Na nĩ ndakena nĩ gũgĩkuona. Nguonagĩrwo nani ũkũrĩa mĩtambo-inĩ no ũmũthĩ ndiagĩkuona one on one. Ĩĩ nĩ wakena. Nĩ ũkũhutia kana ndũkũhutia? Na reke njĩke ũguo ĩ na harĩa ũguo thutha wa hema rĩ no ndĩhutĩrie hanini tu o kaũthiũ peke yake. Rĩu rĩ, mwĩroreri nĩ enda gũkũmenya, eh, ũrore kamera ĩrĩa, ũkĩgeithanie na ũgĩtwĩre wĩtagwo atĩa. Ah, kĩngĩthiĩ mwĩroreri wa Kuroria TV na andũ arĩa mendete niĩ marĩtwa ngetwo Zippy Shiro, andũ arĩa manania mũno manjĩtaga Shiro wa Wangarĩ. Nyumĩte kũrĩa ũguo mwena wa Nyĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ, Gakĩndũ. Yeah. Koguo Nyĩrĩ nĩ kũrĩ airĩtu athaka tawe? Eh, rĩu kũu nĩkuo maũndũ makirĩire. Rĩu tiga gũkoragwo andũ gũkoragwo nĩ marũaga. Rĩu ũria wega ũigue. Ĩĩ. Nao arũme arĩa athaka na arũme arĩa ega maumĩte kaũntĩ ya Murang'a na niĩ ndĩ number one kaũntĩ ya Murang'a. Hau kaĩ hau nĩ ndarega. No we rĩ angĩkorwo wĩ wa kũu rĩ no gĩkorwo kwĩna andũ ega angĩkorwo nĩkuo umĩte. Ĩni yeah. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, Murang'a kwĩna andũ ega mũno. Angĩkorwo wĩ wa kũu niĩ nĩ ndetĩkia kwĩna ega. Ĩni. Mũtũrĩre ũragũtwara atĩa? Ah, mũtũrĩre ndingiuga nĩ mũru. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ thiaga ngĩraga andũ othe wĩtĩkĩre harĩa ũrĩ, wĩtĩkĩre situation ĩrĩa wĩnayo, ũcoke ũgĩe na kũmĩrĩria kũingĩ mũno atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no agoka angĩkorwo niĩ nĩ anjũkĩire. Ĩni. Rĩu rĩ, gĩtũmi gitũ gũkorwo tũgĩgwetha na makĩria ma fans aitũ gũkorwo hihi makĩenda gũkorwo kũ revisit rũgano rwaku nĩ tũkĩmenye atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ya rũgano rwaku ũkoretwo na ũhana atĩa? No twende twambĩrĩrie harĩa ha ũreri na njĩra ĩrĩa ũreretwo wĩ kũrĩa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Ah, niĩ wa mbere ndauga ndereirwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ, Gakĩndũ, kũndũ gwĩtagwo Gĩthagara, kũu nĩkuo gwitũ. Ngarwo nĩ mũtumia wĩtagwo Zipporah o ta niĩ, ũcio kũu nĩ kuga nderetwo nĩ cũcũ. Na kuma rĩrĩa niĩ ndagĩkorire gũkũ ngĩmenya, ndemenyire ndĩna cũcũ. Na ngĩkĩrerwo wega ta ciana iria ingĩ, na rĩngĩ tũmathĩna twa hapa na pale, ngĩgĩthoma ngĩkinya gĩthomo harĩa ndagĩkinyire. Na nyambe njuge gũtiarĩ kũhũthũ mũndũ gwĩtwo kũrũria, kana mũndũ wothe wĩkoraga akĩrererwo thĩinĩ wa background ĩtarĩ na mũciari, na ũcoke ũkorwo rĩngĩ andũ arĩa watigwo moko-inĩ mao matirahota gũkũ handle. Kana gũkũ understand. Koguo ndikuga atĩ kwarĩ kũhũthũ mũno, no nĩ ngĩkenagĩra Ngai nĩ tondũ ũrĩa ndarerirwo, korwo cũcũ witũ ndakĩrĩ na bata nani, nĩ angĩakĩndeire, na korwo no korwo nĩ andeire rĩ, ũmũthĩ ũyũ ndingĩrĩ haha. But again, njuge atĩ thabarĩ ya ũreri wakwa ndĩarĩ mũhũthũ, no nĩ ngĩkenagĩra Ngai tondũ ũmũthĩ nĩkĩo ndĩ haha, yeah. Koguo nĩ kuga we waciarirwo ũtakũmenya, ũtoĩ aciari aku, your mom kana your dad? Ya, niĩ ndaciarirwo nĩ my mom etagwo Wangari, ũrĩa ndagĩkorire agĩcoka we agĩkĩhurũka ndĩ mũnini mũno, na kĩndũ rĩngĩ mĩaka ta 3 kana mĩaka 4. Koguo ndingĩheana rũgano rũnene rwa my mom, no nĩ ndirikanaga nĩ kwarĩ na my mom netagwo Wangari, ya. So warĩkia cukuru rĩ, maita maingĩ rĩrĩa rĩngĩ wĩna kũu gĩcagi-inĩ no kana nĩ wonaga andũ aingĩ macokaga gũka rĩngĩ magathiĩ taũni ĩrĩa mũndũ hihi arerirĩria. We gwaku nĩkĩ wekire warĩkia cukuru? Niĩ ndarĩkia cukuru rĩ, ũndũ ũrĩa wa mbere ndekire, niĩ ndathire ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere. By the way, niĩ ndauma gĩcagi kũndũ kwa mbere ndoka, ndokire ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba, na kuma rĩrĩa ndokire Nairobi, ndirĩ ndacoka gĩcagi rĩngĩ. Nginyagia ũmũthĩ ũyũ, no anga rĩngĩ gũthiĩ gũcera. No ũrĩa gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ aremwo nĩ maica ma Nairobi rĩu acoka gĩcagi, niĩ ndiacokire tondũ wa mbere ona kũrĩa ingĩacokire rĩ, gũtiarĩ. Koguo niĩ ona kũngĩokire gũthũkĩre mwena wa Nairobi, ndang'ang'anaga ona Nairobi nginya ngĩgĩkinya harĩa nginyĩte ũmũthĩ ũyũ. Yeah. Na ndũgũthiĩ kũrora cũcũ wanyu ũrĩa wakũrerire? Cũcũ witũ nĩ ndamũroraga mũno na nĩ ndamwendete mũno mũtumia ũcio, but unfortunately onake nĩ akĩhurũkire. Yeah. Ĩĩ. Rĩu woka Nairobi, mũtũrĩre wambĩrĩria atĩa na gwathiĩ na mbere atĩa mũtũrĩre waku gũkũ rĩu, tondũ kĩrĩ wiki, ndũrĩ na your mom, ndũrĩ na aciari aku, gũtirĩ mũndũ ũrakũrora? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, kũrũria njoke harĩa thutha hanini, njuge he ũndũ andũ matarĩ ma understand ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ ũkũrĩte atarĩ na mũciari, na ũgacoka ũgakũrĩra thĩinĩ wa background ya andũ arĩa rĩngĩ wĩ nao matirakwamũkĩra, tondũ nĩ kũrĩ gũtigwo na kwamũkĩrĩka na ũgakũra kawaida, na nĩ kũrĩ gũtigwo na ũgakũra mũtũrĩre ũtaramenya ũrorete nakũ. Kuma rĩrĩa niĩ ndemenyire ndĩ zipi rĩ, he ũndũ ũmwe itarĩ ndeka nginya ũmũthĩ, nĩ hingo rĩu ngeragia nyone kana no hote. Niĩ ndirĩ ndakorwo ngĩũria mũndũ atĩrĩrĩ, thaa ici niĩ ndakinya haha, mũndũ akinya haha ekaga atĩa? Ũrĩa wakoraga nginya rĩngĩ cukuru mũndũ nĩ arathiĩ agacemania na maũndũ, na wakĩona niĩ ndĩ mũirĩtu, koguo no ndakũrĩire teenager-inĩ na maũndũ mau mothe. Niĩ ndirĩ mũndũ ndathiaga ngamwĩra ũmũthĩ kũhana, ũmũthĩ ng'ania anjĩrire, tondũ every day ingĩathire niĩ kũgeria kũ express ũrĩa wothe kwa happen, niĩ nĩ kũrumwo ndarumagwo. Koguo ndikuga atĩ mũtũrĩre ũcio warĩ mũthaka mũno, na nĩkĩo kĩrĩa gĩatũmire ndauma gĩcagi rĩ, niĩ ndokire ngĩkĩra na ngĩtua matua ngiuga niĩ thaa ici ngwĩrutanĩria ndĩ Nairobi. No nĩ ndarĩ na wĩtĩkio atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngatuĩka kĩndũ gĩa kwĩrirĩrio na niĩ nĩ ngatuĩka mentor kũrĩ andũ angĩ. Na ũma nĩ atĩ ũmũthĩ ndĩ mentor wa andũ aingĩ. Yeah. So ũka wandĩkwo nyũmba, wĩra wa nyũmba, gwathire atĩa? What happened? Ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba, na kũndũ kwa mbere kũrĩa ndandĩkirwo wĩra wa nyũmba kwarĩ kũrĩa banga-inĩ, ndandĩkĩtwo nĩ mũtumia na ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩmũririkanaga, nĩwe watũmire menye Nairobi rĩa mbere. Ndandĩkwo wĩra wa nyũmba o ta kawaida, nĩ wakĩigua ndarĩ mũnini mũno by the way, koguo rĩrĩa ndandĩkirwo wĩra wa nyũmba, ngĩikaikara kũndũ kũu ihinda rĩnini, ndarĩhagwo tũbeca tũnini, ngĩgĩcoka ndĩ o kuo rĩ, ndĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩ kwarĩ na njana kana kanda, yanyona ũguo kũu ngĩhĩtũka, yanyona ĩgakena. Na by then nĩwe mũndũ ũrĩa ndaciaga rĩngĩ nake tũmaũndũ ndĩ kũrĩa gĩcagi, tondũ ndakũrĩa ndiarĩ na kũndũ ingĩahotire kũũrĩra rĩrĩa kwaritũha. Koguo rĩrĩa ndokire Nairobi, ngĩikara gũkũ ndandĩkirwo banga-inĩ, ngĩikaikara hanini, ngiuma kũu ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ Zimmerman. Ngĩcoka kũu ndĩ gĩtagatĩ-inĩ rĩ, niĩ ngĩona maica mau nĩ ta maranditũhĩra, ngĩona ta itarahota kũruta wĩra wa nyũmba, na nĩho ndakiugire, ngĩarĩria mũndũ ũrĩa, ngĩmwĩra niĩ ndĩ gũkũ, njana ĩrĩa rĩu, na kũhana kũhana, angĩkorwo no wone handũ hena kawĩra kega ũngĩnjĩtĩra rĩ, niĩ no ngene ũngĩnjĩtĩra. Na atananjĩtĩra ngĩthiĩ kwa one of our relatives, ũrĩa itahotire ngĩgweta rĩtwa. Aki. Ndũte, oh. Kunyuma. Ngĩthiĩ kwa my relative, one of my relative, ũrĩa ndagĩikarire nake gwa kahinda kanini, no ndaikara nake ndĩcirĩtie mũtũrĩre nĩ ũkũhũtha rĩ, ngĩkora kũu nĩ kũritũha ũraritũha makĩria, na nĩ twakĩrutagwo tũmawĩra tũnini, rĩu ndauma wĩra wa nyũmba ndoka kwĩ one of my relative na twaikaranga nake. Njana hau nĩho hau nĩ ndamĩra ndamĩra ndĩ ngĩrĩ gũkũ ndaruta wĩra wa nyũmba, tondũ niĩ ngĩthoma yanjĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ ona ũngĩgathiĩ niĩ nĩ ngũgwetera nginya ũrĩkie gũthoma, onokorwo nĩ ũgathiĩ secondary, no nĩ amenyaga ndingĩthoma secondary nĩ ũndũ wa background ĩrĩa yakĩhanaga. Koguo rĩu na ndauma gũkũ ndathiĩ kwĩ relative, no ndakĩmwĩra nĩ ndathiĩ kuo, but kũrĩa ndathire kwa one of my relative maũndũ makĩritũha mũno, ngĩremwo nĩ gũikara nake nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ kana matatũ ũguo. Na rĩrĩa ndaremwo nĩ gũikara nake, ngĩhũrĩra kanda ĩrĩa, ngĩkĩmĩra ũrĩa kũhana, na by then aikaraga mwena wa Gĩtengera. So agĩkĩnjĩra Gĩtengera kwĩna mawĩra maingĩ mũno, andũ arĩa moĩ Gĩtengera nĩ moĩ nĩ kũrĩ kambuni ĩtagwo EPZ, na andũ aingĩ makoragwo Gĩtengera kũu nĩkuo manjagia. So agĩkĩnjĩra anjoe. Thiĩ EPZ ngambĩrĩrie wĩra kũu. Na ngĩkĩmĩra nĩ sawa. Niĩ tũgĩbanga na njana yakwa ũrĩa ĩgũka ĩnjoe. Hingo ndaikaraga handũ hetagwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo KU. Na tũgĩbanga kũnjoya handũ hetagwo Gĩthũrai. Na niĩ ngĩgĩthiĩ. Na rĩrĩa njana ĩno yokire, tũgĩthiĩ nayo, hau na hau njugaga from there, hau na nganjuga up to to date, mũtũrĩre wakwa ũgĩgĩcenjia. Na ũgĩgĩcenjia biũ. Mũtũrĩre wacenjia nĩkĩ gũkũ angĩkorwo jana nĩ wamĩheaga your deep secrets mwarĩ nayo gĩcagi nĩ ĩkũĩ nĩ ũĩ ndĩrĩ na aciari nĩ kuga your life transformed kuma rĩngĩ nĩ wa rĩngĩ ũkĩgĩa mbeca ũkĩhika kana gũgĩthiĩ atĩa? Ah, ndauma rĩ, niĩ ndathiaga wĩra but unfortunately ndiathire wĩra. Ndathire jana ĩgĩkĩnjiga kanyũmba karĩ ho na ngĩikara kũu thikũ kadhaa itakũmenya rĩu ndĩ kũ. Kũu nĩ irio ndarehagĩrwo, ĩka make sure nĩ yandehera cai, tũmaũndũ tũu tuothe. Na rĩu gũkũ gũkũ agũtwara rĩ nĩ kũhika akũhikia kana nĩ gũkũhitha akũhitha kana akũnyita mĩgwate? Ona ndananjĩra nĩ ahikia, ona ndananjĩra nĩ mĩgwate, ona gũtirĩ ũndũ anjĩrire. Nĩ athire akĩnjiga tu kanyũmba. Kũndũ okire akĩndwara rĩngĩ ta one week, nĩgetha rĩu acoke akinye gũkorwo nĩ kũhika ndahika. Na ndĩ kũrĩa thĩinĩ wa kanyũmba karĩa rĩ, one of, one day agĩũka akĩngũtha we akĩhũra hĩ njega we hĩ ta igĩrĩ kana hĩ ta ithatũ ũguo. Agĩcoka akĩnjĩra atĩ ũngĩenda mũndũ atuĩke mũtumia rĩ, ũguo nĩguo mũndũ ambagĩrĩria. Rĩu ũguo nĩguo niĩ maica makwa macenjirie, macenjeirie hau na hau. Wambaga kũhũrwo rũhĩ? Ĩĩ nĩ ndagũthangirwo we. Na rĩu tondũ nĩ ndĩragũthwo rĩ, ndĩ innocent mũno, yani ona ndiũĩ gũtirĩ ũndũ nda understandaga na tondũ ningĩ nĩ angũtha rĩ, mũndũ ũyũ twatũrĩte nake gĩcagi nĩguo ndĩrenda ũ understand. Angĩkora mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ingĩathire nginya ndĩmwĩre niĩ ndirĩ na pad, akahe ciringi igana ngathiĩ ngagũra tũ pad. Koguo niĩ harĩ niĩ nĩ ndamũ trust ĩte as a friend atĩ twĩ gĩcagi mũndũ ũyũ nĩ ndamũkayagĩra na akanjigua. Koguo rĩrĩa oka turn up ambĩrĩria nginya rĩngĩ nĩ akũngũtha rĩ, ndi understand ire akĩngũtha nĩkĩ. Ngĩikaranga kũrĩa, agĩcoka rĩu agĩetha kanyũmba o kũrĩa mwena wa Gĩtengera, ngĩgĩikara nake njĩra kumana na rĩu nĩ watuĩka mũtumia wakwa. Yeah. Na kuma hau na hau your life changed na rĩu ũgĩtuĩka rĩu nĩ wahika officially rĩu nĩ wahika. Gĩgĩthũka, mũtũrĩre rĩu ũkĩamba ũgĩthũkĩra na ũgĩgĩthũkĩra wega. Wathũka nĩkĩ? Na nĩ ũkĩnjĩria harĩa mbere mũtũrĩre waku ũgĩcenjia. So ũgĩcenjia gũthũka ti atĩ nĩ kwagĩra. Ũgĩthũka na ũgĩthũka biũ na ndiakĩrĩ na choice tondũ ndakwĩra ndarĩ mũnini koguo ndiarĩ ona ndingĩamenyire niĩ ngũcoka kuma Gĩtengera by the way ona taũni nĩ gũtwarwo ingĩatwarirwo koguo ndingĩamenyire from there ngũcoka atĩa no nĩ ndakĩambĩrĩirie kũmũria ciũria ngakĩmũragia we na wanjĩrire ndoka wĩra rĩ nĩkĩ gwacoka gwathiĩ rĩu no akĩambĩrĩria kũnjĩra rĩrĩa rĩothe twagĩtwaga nawe ndakwĩte ona warĩkia form four no ũgatuĩka wakwa na rĩu wĩ moko-inĩ makwa na rĩu tondũ nĩ ndaregaga mũno kũu ndamwĩraga angĩkorwo nĩ ũguo rĩ niĩ tondũ ndirarĩ ready na kũhika reke ingĩcoke wĩra wa nyũmba njethe wĩra wa nyũmba onokorwo no gũkũ Gĩtengera ngĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa nyũmba so ũrĩa ekire hau nĩho ambĩrĩirie kũnjĩkĩrĩra mĩhaka ndingĩaumire ndingĩathire kũndũ ona nĩ angĩangorire kũndũ nja ũrĩa mũndũ aumaga nginya kũndũ nja akangururia kuma harĩa nyuma akandwara nginya nyũmba na mbara yarĩ nene mũno na maũndũ matiakĩrĩ mahũthũ. Ah, twagĩikaikara nake kawaida mũndũ wothe ũngĩikarania na mũndũ rĩ ĩto nginya ũrĩkinya ithe ũkĩgĩe mwana okorwo nĩ ũkĩgĩaga okorwo ndũkĩgĩaga ũkĩage mwana. Niĩ twaikaranga akĩambia rĩu ningĩ kũbaitĩra ndirakĩgĩa ndiragĩa nda. Akĩambia rĩu ningĩ mbara ya atĩ ndiragĩa nda akĩambia kũnjĩra anga ona nĩkĩo warumagwo nĩ cũcũ wanyu ona nĩkĩo waingatagwo kwanyu rĩu akĩambĩrĩria maũndũ macio mothe. Na niĩ tondũ ndarĩ innocent rĩ, niĩ ngĩgĩturio maru ndarĩ mũhoi mũno. Ngĩthaitha Ngai ngĩra Ngai angĩkorwo maũndũ maya mothe rĩu ngĩhana nĩ ndetĩkĩra mũtũrĩre rĩu nĩ ndetĩkĩra nĩ ndahika. Rĩu ngĩambia gwĩthaitha Ngai akĩhe mwana. Okorwo nĩkĩo gĩgũkĩhe thayũ rĩ, ngĩra Ngai akĩhe mwana. Na ndaikaraga kĩndũ ta mĩeri, ndaikarire na mũndũ ũcio mĩeri ta ĩtandatũ. Ngĩcoka ngĩkĩigua mũthenya ũmwe nĩ ndakĩambĩrĩria kwenda kũnyira andũ kana gũgĩtahĩka. Na ngĩkena mũno ngĩciria niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wakĩagĩra na ngĩciria rĩngĩ mbara iria ngoretwo ngĩgerera na mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ciathira from there. Ngĩgĩthiĩ ngĩthimwo na ngĩgĩtuĩka nĩ ma ndĩna nda. So ngĩkorwo ndĩ very excited ndĩmwetereire oke nĩgetha ngĩmwĩre. Karatathi karĩa niĩ ndaheirwo ndiagateire ndokire ngĩkaiga nĩgetha njana yakwa yoka ndĩmĩonie karatathi. No rĩrĩa ndamuonie karatathi karĩa rĩ, hau na hau no mbara. Agĩkĩambia rĩu haro ĩngĩ. Haro yarĩ kwaca njũru mũno. Akĩambia ningĩ ona kũnjĩra ihuti rĩake gũkũ ndagũtiga, akĩnjĩra maũndũ marĩ maingĩ mũno. Na ngĩkinya handũ rĩu ngĩambia kuona kũrũria is like mũtũrĩre wakwa to to ũtakĩrĩ deserved ũkorwo wĩ mũtũrĩre wĩna gĩkeno no to twarĩ mũtũrĩre wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna thayũ. Ikanifikisha sasa mahali ngĩigua rĩu nĩ ndambia kũ give up nĩ mũtũrĩre na ona wona kũhana ũguo niĩ ndarĩ andũ arĩa makoragwo me strong. So rĩrĩa ndonire nĩ kwaritũha mũno ndaikaikara na mwanake ũyũ ngĩkiuga niĩ ngĩgerie gwetha njĩra nyone ona korwo no wĩra wa nyũmba ngũruta ndĩrĩ ona ndarĩ nĩgetha ngĩcoke. Ngĩmweherere tondũ ndona gwake nĩ kũritũhire mũno. Ngĩcoka niĩ ngiuga kana njĩke ũguo ĩ, o kũrĩa gwitũ ndarereirwo, tondũ ũngĩrererwo kũndũ ona ũkorwo gwĩ gũthũku, ona maũndũ magũthũkĩra ũkoragwo nĩ ta mũciari waku akũrerete. Mũciari waku ona angĩgwĩka ũru, ndagĩka ya mũico nowe wethaga. Koguo niĩ ndahũrire thimũ ona mũciĩ, ngĩhũrĩra my aunty wĩho, na ngĩkĩmwĩra ũrĩa kũhana, ngĩcoka ngĩmwĩra nĩngwenda kwaria na cũcũ witũ ndĩmwĩre ũrĩa kũhana. Cũcũ agĩkĩnjĩra o kũu wathire rĩ, we wĩikare kũu. Ngĩmwĩra ĩhĩ gũkũ nĩ kũnditũhĩire mũno. Cũcũ witũ akĩhanaga ũguo by then, na nĩ mũtumia ndendete, no agĩkĩnjĩra ndikagerie gũcoka kũrĩ we, njikare o gũkũ niĩ ndetwarire. Twaikaranga na mũthuri ũyũ ndigĩtie kĩndũ ta mweri ũmwe, ndigĩtie ta mweri ũmwe nĩgetha ngĩe kana. O ũrĩa mũndũ akiumaga kĩroko, o ũrĩa we umire gwaku, na ũrĩa niĩ nyumire gwakwa, mũthuri wakwa akiuma ũrĩa akĩmenyerete kumaga agĩthiĩ kũhang'a, agĩcoka, agĩcoka atarĩ mwega. Acoka nĩkĩ? Na wahe ma surprises. Wa mbere ũnjĩrire wathire kũrĩa kwĩ mũthuri waku mũtũrĩre waku ũgĩcenjia. Ũgĩikara rĩngĩ atĩ agĩkora nĩ wahika mũtũrĩre waku ũgĩthũka makĩria. Rĩu nĩ wanjĩra mũthuri waku nĩ athiĩ hwaĩ nĩ auma kĩroko ningĩ acoka atarĩ mwega. Acoka atarĩ mwega nĩkĩ? Ah, kuga acoka atarĩ mwega rĩ, ndakwĩra aumire arĩ mwega ũguo we ũhana, no agĩcoka nyũmba acokire atakũigua wega. Na njĩra nguhĩ hũthĩre kiugo kĩrĩa kĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ rĩ, acokire e mũgũrũki. Auma sawa, ndiũĩ thĩna wake na ndirĩ ndawona, no auma agĩcoka acokire mũgũrũki. Na nĩgetha niĩ menye arĩ mũgũrũki rĩ, okire akĩrĩaga mũtu, mũtu wa ngima nĩguo okire akĩrĩaga, agĩcoka agĩũka akuĩte kagui, agakuĩte na mũgongo. Koguo na twaikarĩte thĩ, ũrĩa andũ maikaraga mburoti, mburoti iria andũ maikaraga mwena ũyũ na ũyũ, kũrĩ mburoti cikoragwo cihana ũũ, koguo twang'ethanĩire ũguo andũ makĩhurũkaga nja, na hingo rĩu ngĩrĩ na nda. So aingĩra ndamuona oka rĩ, niĩ ndambire kuona tarĩ jokes, tarĩ gũkĩngenia arenda kũngenia, koguo ndambire kũmwĩra atĩrĩ, Ngai kaĩ ũtarona gũkũ nja kũrĩ na andũ. Ndamwĩra ũguo rĩ, kagui karĩa karĩ thutha nĩho ehũgũrire, tũkĩona rĩu nĩ akuĩte kagui na mũgongo, na bado niĩ ndirĩ ndĩra understand ndarĩ sawa. No ũrĩa aroka aroka akĩrĩaga mũtu, akĩũikagia igũrũ, agĩtũkuhĩrĩria, ngĩona andũ angĩ othe nĩ mambĩrĩria kũra, o mũndũ agĩcokaga gwake, na niĩ rĩu ngĩũkĩra ngĩkĩmũria nĩkĩ. Hau nĩho ndokire kũ realize ndarĩ sawa, nĩ rĩu maũndũ marĩa akĩambia kũnjĩra nĩwona mwana ũcio ũgũciara, anga ndĩrona, akĩambia kũnjĩra rora igũrũ, rĩu ngĩ realize mũndũ ũyũ ndarĩ sawa. Na nda realize ndarĩ sawa rĩ, niĩ handũ ha kũmweherera rĩ, ngĩcia kũmũkuhĩrĩria mũno. Tondũ rĩu niĩ hakiri ciranjĩra rĩngĩ no anga gũthiĩ athiĩ anyua, na ndanyuaga, ndia understand ire na ihenya nĩ gũthũka athũkĩte mũtwe. No rĩu twaingĩra nyũmba, tondũ nĩndakĩgeria kũmũingĩria nyũmba, nĩgetha andũ arĩa me mburoti matigakĩ realize ũrĩa kũrathiĩ, twaingĩra nyũmba rĩ, ngĩona nĩ ambĩrĩria kuoya tũcarakaci. Kũrĩ maũndũ mangĩ bũrũri ũkĩmagweta, rĩu thaa ici rĩu ndĩ sawa ũguo ũkĩmagweta rĩ, nĩ marĩ karuo kana nĩ macokagia mũndũ kũraihu mũno. Tondũ nĩgetha rĩu niĩ menye ndarĩ sawa, athire akĩogokia gĩtĩ hanini, agĩthiĩ kĩoro kĩnene thutha wa gĩtĩ. Hau nĩho ndamenyire mũndũ ũyũ ndarĩ sawa. Na ngĩkĩgeria gwetha rĩngĩ arata ta erĩ, kana arata ta atatũ ake, nĩgetha tũkĩmenye thĩna wa mũndũ ũyũ nĩkĩ. No ngĩetha, ndona nĩ athũkire mũno, ngĩhiũka rĩrĩa ndonire ambire akĩoya kahiũ. That was the first day. Oya kahiũ rĩ, so na niĩ ngĩhiũka ngiuma, rĩu nĩngũrirwo ndahũrĩra mũrata wake thimũ, ndarĩ na gathimũ twetaga tũthimũ tũtũ twarĩ twa kũhihinya, tũmbatoni, ngĩhanyũka, ndahanyũka kĩoro nake akĩhanyũkania naniĩ, koguo rĩu niĩ ndĩ kĩoro thĩinĩ nake nja, na nĩ aranjĩra ndiriuma haha ũtaumĩte. Bahati ndĩ o kũu nĩho ndakĩiguire andũ nĩ maingĩra na makĩmwĩta, ngĩenda kũmũgweta rĩtwa rĩake nĩ ũndũ wa itĩo, magĩkĩmwĩta rĩtwa rĩake na mambire kũmũria Shiro ekũ. Koguo ngwĩciria o nĩmamenyaga nĩ akoragwo na thĩna tondũ rĩrĩa direct mokire na ndĩmerire mokire mamũrĩtie kũrĩa Shiro arĩ na agĩkorwo mũndũ sober mũno akĩmera nĩwe njetereire haha nĩmwamenya akirie kũnjiarĩra kana nĩwe njetereire aume gũkũ arĩ e kahinda. So ngĩkiuma tũgĩikarania na andũ arĩa na ngĩkĩmahe karũgano 1 2 3 tũgĩkĩona mwanake ũyũ kũringana na ũrĩa ahana rĩ no agĩtwarirwo Mathari. So nĩho ndambire kũmũria kana nĩ agĩkoragwo na thĩna akĩnjĩra manona ũndũ ta ũcio rĩmwe na ahana ũguo no tũgĩcokire mũciĩ. Ngona akwĩra ndigĩtie hanini mũno nĩgetha ngĩe mwana. Koguo ũndũ ũrĩa warĩ mũhũthũ rĩ, twamũtwara thibitarĩ aheo tũtawa twa kũmũ maintain rĩ, twacokire mũciĩ. No tũtanacoka mũciĩ, tũtanainũka rĩu mũciĩ kwao rĩ, twacoka rĩu gũkũ Gĩtengera twakoragwo, acokire agĩcomoka akiuma nja. Rĩu aya nĩ manjĩra, ahana ũũ no aikaririo. Koguo rĩu kũhana rĩu niĩ ndikĩrĩ wiki twĩna andũ tũraikarania nao, marĩ kũrĩa Gĩtengera na nĩ ngenaga nĩo tondũ nĩ makĩnyitire ihinda rĩu kwahanaga kwarĩ na maũndũ mau. Mũthuri ũrĩa auma rĩ, rĩu ningĩ acokire akorwo mũtĩ igũrũ atarĩ nguo. Koguo rĩu ningĩ ndĩretwo ngĩrwo nĩ aroneka tondũ after athũka rĩ, andũ mamwarĩria mũndũ ũrĩa tu aiguaga rĩ no niĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ athikagĩrĩria, niĩ no niĩ aiguaga. Koguo rĩu ningĩ ngĩtĩrwo na ngĩrwo nĩ oneka kũndũ harĩ haraihu na Gĩtengera tondũ kwarĩ kũndũ gwĩtagwo Isinya, andũ arĩa moĩ Gĩtengera no mamenye distance ya kuma Gĩtengera nginya Isinya, na ngĩrwo enjaga. Koguo ndĩakĩrĩ hũthũ Mũndũ ũrĩa mũikaraga nake, mũndũ ũrĩa wenyitithanirie nake warehire mũtũrĩre waku kũrĩ we, ũkorete maũndũ mangĩ mambĩrĩria kũ happen mũtũrĩre-inĩ wake. Twathiĩ, ngĩkĩgeria niĩ kũmwĩta, nĩ ndageragia kũmũhoreria ũrĩa wothe ndahotaga. Ngĩkĩgeria kũmwĩta na agĩgĩtĩkĩra gũikũrũka, andũ arĩa marĩ ho makĩmuoha. Cuka, tũgĩcoka tũgĩkĩinũka. Twainũka tũtanainũka athiaga mũgũthiĩte rĩ agecomora gatagatĩ-inĩ wanyu. Rĩu ningĩ akĩwecomora rĩngĩ. Tũgĩkĩambia rĩu ningĩ kũhang'a tũmenye kũrĩa athiĩ. Ningĩ tũgĩthiĩ rĩ, ingĩathire niĩ ngore handũ and that thing nginya ũmũthĩ anga ndĩrĩ yauma thĩinĩ wakwa. Ingĩkora handũ andũ macokanĩrĩire makĩrora rĩ, nyitagwo nĩ kĩũndũ kĩa kwenda kũmenya nĩkĩ andũ mararora. Koguo ndakora andũ handũ macemanĩtie, ngĩenda kũrora, niĩ ndiamenyaga nĩwe but unfortunately bado arĩ o we. Rĩu nĩ athire, nĩ oire indo ciene, nĩ aingĩrire maria-inĩ, rĩu twakora nĩ kũhũrwo arahũrwo. Na so rĩu andũ aya twarĩ nao rĩ, nĩo mageria kũmũhonokia, no niĩ ndamwĩta nĩ anjiguaga na ihenya mũno. Koguo rĩrĩa ndathire ngĩmwĩta rĩtwa rĩake anyona nĩ niĩ rĩ, erire andũ acio aya aya angĩ othe akĩmera ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Na tondũ ndakĩrĩ mũritũ rĩ, andũ aya othe magĩtigana nake, magĩkĩamba gũthikĩrĩria. And from there, nĩho rĩu twakĩinũkĩire mũciĩ, gĩtengere gĩgĩtũritũhĩra tũgĩthiĩ kwao mũciĩ. Twathiĩ kwao, ndigĩtie o hanini, no ndĩrakuhĩrĩria, o ũguo thikũ irathiĩ no ndĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria kũgĩa mwana. Twathiĩ kwao rĩ, rĩu niĩ twakinya ndakĩambire kũria, areragwo nĩ cũcũ wao no mamu wao akĩrĩ ho, ngĩkĩũria cũcũ wao kana nĩ kũrĩ thĩna ta ũcio, o magĩkĩnjĩra matikĩrĩ mona ũndũ ta ũcio. Na twakinya kuo akĩhana ta ahorera. Akĩhana rĩu ningĩ ta e normal. Na tũgĩgĩikaikara kuo arĩ o normal. Ningĩ ndigĩtie kĩndũ ta wiki igĩrĩ kũgĩa mwana rĩ, ningĩ akĩhiũkĩrwo rĩngĩ akĩrwara rĩngĩ. Mũthenya ũcio nĩgetha amenye nĩ arwara rĩ, niĩ ndarĩ nyũmba, nĩ ngomire, nĩ gũtukire no ndarĩ aracoka. No rĩu njikarĩte ndĩ toro rĩ, nĩo ndaiguire mũndũ e mabati igũrũ. Rĩu niĩ ndaugaga nĩ akora magĩtũkorire. Koguo niĩ ndambire gwĩta cũcũ na guka tondũ makĩrĩ ho a mwena wao, ngĩkĩambĩrĩria kũmeta, mauma magĩkora nĩwe. Nake rĩu arĩ mabati igũrũ nĩkuo arahingũrĩra mũrango. Ngĩmwĩra mũrango ndũrĩ kũu, coka mwena ũyũ ũngĩ, niĩ ngũhingũrĩre mũrango. Rĩu nĩ athũka rĩngĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ, ndĩrakĩona harĩa ndĩrenda kũgera na arĩ na karĩ na tũmahiga twa rendio twa toci. Koguo e igũrũ rĩ, anyitĩire kahiga karĩa, ndiũĩ kana nĩwona tũnyũmba twa gĩcagi twetagwo ciumbu, koguo karĩ o kanyũmba kanini, gatirĩ na space ingĩ, no harĩa gĩtanda kĩrĩ na gĩtĩ kĩmwe kĩ haha ũũ. Agĩikia kahiga karĩa arĩ nako, gagĩũka na gakĩngũtha mũno. Gakĩngũthĩra haha ũũ. So niĩ rĩmwe rĩu ngĩkĩ realize ta atarĩ sawa rĩngĩ, koguo ũndũ ũrĩa ndekire ndambĩrĩirie gwĩta a cũcũ na guka nĩgetha mokange we atanakinya nyũmba. Aingĩra nyũmba nĩ akĩaririe maũndũ maingĩ na agĩkĩnjĩra, anjĩrire ndore igũrũ nyone mwana ũrĩa ndĩrenda gũciara. Ngĩkĩrora igũrũ. Rĩu niĩ tondũ nĩ ndamenyete nĩ mũ violence ahana ũguo rĩ, ĩngĩakinyire ahiũkĩrwo, ũndũ ũrĩa anjĩra njĩke nĩguo ndekaga. Koguo rĩrĩa anjĩrire ndore igũrũ rĩ, niĩ nda cooperate nake ngĩkĩrora igũrũ, akĩnjĩra nĩ ũrona? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ndĩrona. Agĩkĩnjĩra maũndũ marĩ maingĩ. No rĩu rĩrĩa gwakinyire haha na rĩu ndĩ mũciĩ tondũ gwitũ no area ĩyo, koguo gũtiarĩ kũraihu na gwitũ. So ngĩkiuma rĩu nyũmba ĩno, nake agĩtĩrwo friend wa itũra rĩa kũu kwao, agĩũka akĩmũruta, na mwanake ũrĩa agĩtiga era cũcũ wao atĩrĩrĩ, kũringana na ũyũ ahana ũũ rĩ, matingĩikarania na Shiro, na situation ĩno ĩna Shiro. Koguo rĩu mwanake ũrĩa athire, akĩmũiga kũndũ agĩcoka agĩcoka, rĩu nĩ gũkĩa kũrakĩa. Kĩroko gĩa tene mũno, akĩnjĩra tũgĩthiĩ mũciĩ, ngĩmwĩra rĩu niĩ gwitũ rĩ, ndirona ta ngwamũkĩrwo. No rĩngĩ wĩa ũngĩthiĩ, ũiguithie cũcũ witũ, ũũ nĩguo kũhana na okorwo nĩ akũnjigua. Mwanake ũcio akĩnyita tũgĩthiĩ nginya mũciĩ, ngũrunda nĩ nene, ngirie gũciara rĩu na mwana nĩndĩraigua nĩ arahũra nginya mbara. Tũgĩthiĩ mũciĩ, na twathiĩ mũciĩ, twakinya niĩ ndambire, nĩ ũrĩa mũndũ agĩaga turuo ndatuĩkire emotional, niĩ ndarĩrĩire gwitũ ngĩti-inĩ. Tondũ nĩ ndaririkanire nakuo maũndũ marĩa ngĩgereire na nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ. Twakinya mũciĩ mwanake ũrĩa agĩkĩgeria gũtarĩria cũcũ witũ agĩkĩmwĩra, mwanake ũrĩa amwĩrire mũthuri wa Shiro rĩ, matingĩikarania nake kwa ndagĩka ĩno, tondũ mũthuri ũcio nĩ athũkĩte kĩongo. Korwo no mwĩtĩkĩre mũikare na Shiro, ambe agĩe mwana, na ithuĩ tũrore mũndũ ũrĩa, tuone kana nĩ akwagĩra rĩ, Shiro ambe tu agĩre mwana gũkũ rĩ, no korwo no mũmũteithie. Cũcũ ona ndarekire tũikare thĩ, augire aca, o kũu kwĩ mũgũrũki ũcio rĩ, nĩ acoke o kuo. Na ndiakĩrĩ na otherwise. Tũgĩkĩnyitana na mwanake ũyũ tũgĩcoka, no rĩu twathire ngĩmũragia atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ gwathiĩ ũguo rĩ, na mũndũ ira nĩ arangũthire, tondũ rĩu hingo nĩ ndaiguaga karuo, ngũikarania na mũndũ ũyũ atĩa? Tũgĩkĩona tũkĩhũrĩra rĩu ningĩ mami wa mwanake thimũ, tuone kana nake nĩ egũkĩhe gĩikaro ngĩrĩkie kũgĩa mwana. Nake twamũhũrĩra rĩ, nake akiuga mawĩra marĩa arutaga rĩ, ndangĩhota gũikara na mũndũ ũkirie kũgĩa mwana. Koguo ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Niĩ ndagĩcokire o kwa mwanake ũrĩa wakwa ngĩgĩcoka o kuo. Na guoya, rĩu nĩ ngĩire guoya, nĩ nyambire kwĩyũria nĩ kũ ndĩra head to, na rĩu nĩ njokire ndathumbũka na rĩrĩ, nĩkĩ kĩramũgia? Rĩu mwanake rĩu wenyewe rĩu nĩ ambĩrĩria, rĩu ndatiga gwĩciria ũhoro wakwa, ndambia gwĩciria ũhoro wake. Nĩkĩ kĩngĩtũma akorwo ahana ũguo? Rĩu ningĩ kwambia nginya kũria a cũcũ wao, kana nĩ thĩna wake mũciĩ, kana nĩ thĩna wake. Na ndĩakĩrĩ hũthũ anyway. Tũgĩikaikara nake, ndĩ o kuo, o kũhana ũguo rĩmwe nĩ agũthiĩ, agoka na tũnyau nyũmba, Rĩmwe nĩ akĩambia tũmaũndũ tu tũingĩ, rĩmwe nĩ agũthiĩ kwĩ hingo nginya okire na mũtĩ warĩ mũraihu mũno, akĩnduruma naguo haha ũũ, na akĩnjĩra atĩ ona to nginya tweterere mwana ũcio aume, onake we mwenyewe no ahote kũruta mwana ũrĩa. So ndatũraga, ndamũigua ndatũraga gwetha njĩra ĩrĩa ngũrĩra. Ingĩamũiguire nĩ aroka rĩ, ndethaga njĩra ya ũrĩa ngũrĩra. Hingo rĩu twĩ gĩcagi, mwana ũyũ ndarĩ aragũrĩrwo nginya kĩndũ, nĩ rĩa mbere kũgĩa mwana ndirĩ ndagĩa rĩngĩ, nĩ ngwĩrire ndirĩ mũndũ nginya ingĩũria gũthiaga atĩa. So it was very hectic ihinda rĩu ũrĩa maũndũ maikarĩte. No rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa maũndũ maya rĩ, ngwĩciria ona mwana ũrĩa ndakinyire biũ, ndakinyire biũ tondũ rĩu nĩ ũndũ wa kũmaka, ya nĩ kũmaka rĩu kũmakire mũno rĩ, nĩ meciria rĩ, niĩ ngĩkinya handũ ngĩambia kuona ndĩraigua ruo na ndakũra ndiakĩũĩ, koguo na kũigua ruo rwa mwana niĩ ndiamenyire nĩ mwana ndĩragĩa. So niĩ kĩrĩa ndekire gwĩ kĩroko kĩarĩ gĩa tene mũno kwarĩ kĩndũ thaa ikũmi rĩ, niĩ ndethire kahinda ihenya, na rĩu nake cũcũ wao tondũ rĩngĩ nĩ akĩũĩ akĩnyuma thutha akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndĩrageria gũthiĩ kahinda na gũtirĩ kĩndũ kĩrauma. So rĩu mũtumia ũcio nĩ wanjirie agĩkĩnjĩra ũcio nĩ mwana ũragĩa, we thiĩ wĩharĩrie ngũtware mũkũrwe-inĩ. Kũu nĩkuo ndagĩrire kana gakwa ka mbere. Na ngĩgĩthiĩ mũkũrwe-inĩ, na Ngai nĩ mwega, ngĩthiĩ na ngĩgĩa kana ga kahĩĩ. Karĩa ngĩrĩ nako nginya ũmũthĩ ũyũ, na Ngai akĩreka ngĩe kana kau gatarĩ na complication ona ĩmwe, na ngĩgĩbauru kũgĩa mwana. No rĩu ndagĩa mwana rĩ, ndĩ thibitarĩ ngĩambia gũkĩyũria tondũ nĩ ndagĩa mwana ngũthiĩ kũ? Ngũinũka kũ? Ndarora mwanake ũyũ situation yake ĩratuĩka worse tondũ ona ndĩ thibitarĩ nĩ okire arĩ o mũrwaru. Agĩũka na tũmarigũ twarĩ twĩrĩ twa gacukari, agĩũka akĩigĩrĩra kana thithi-inĩ, agĩũka akĩnjigĩrĩra, akĩhe kana kĩrĩtwa kĩrĩa mwana wake ũrĩa agwĩtwo, agĩka tũmaũndũ tũingĩ thibitarĩ. Na rĩu rĩ nĩ mũthuri wakwa, nĩ ngĩire mwana, ndĩ mũnini koguo onoka ndĩrageria niĩ kũgeria gwĩtua ti ũndũ nĩgetha andũ arĩa me gũkũ matika understand kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. No tũrĩ kũu, rĩrĩa ndagĩtarĩ manjũririe nũ ngĩmera ũcio nĩwe ithe wa mwana rĩ, makĩnjũria kana kũrĩ kũndũ kũngĩ ingĩthiĩ tondũ mamũrora nĩ mona ena thĩna wa meciria, ngĩmera no thiĩ gwitũ. Ngĩmera nĩ ngũthiĩ gwitũ. So ndauma kũgĩa mwana, ngĩthiĩ gwake tondũ rĩu andũ a gwitũ nao nĩ makĩrega. By then cũcũ nĩ ani rejectire biũ. Koguo cũcũ nĩ akĩregire ona ndagĩka ĩyo ngĩcoke gwake. Koguo ndathire kũrĩ o mũndũ ũrĩa na kana gaka ge ka mũthenya ũmwe na ndĩ mũciĩ-irĩ. Twathiĩ ambire agĩthiĩ akĩoya kana tũikarĩte nyũmba. Akĩikia kana kau igũrũ maita o merĩ. Rĩu ndang'ang'anaga agaikia naniĩ ngarũga ngagatangĩra nĩgetha gatigakĩgwe thĩ. No rĩu ngĩona situation-inĩ ĩrĩa rĩ, mwanake ũrĩa twarĩ nake akiuga rĩu situation-inĩ ya mwanake ũyũ rĩ, Shiro ndangĩikara na mũndũ ũyũ. Koguo agĩkiuga o rĩngĩ niĩ rĩ, rĩu na magĩkĩrakara nginya cũcũ wao makiuga atĩrĩrĩ, ona mwana mũciare ndagĩteagwo, rĩu gĩcoke kwanyu ĩ, tondũ na ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũgwĩka nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ witũ. Ũcoke kwanyu ũthiĩ ũgĩikaikare ĩ, mwana ũyũ akũra kũre ĩ, nake tũkorwo twamũthondekithia ahona rĩ, ũgĩũke mwĩke atĩa? Mũikaranie. Niĩ ũguo noguo ndekire. Ngĩnyita ningĩ kana nĩ mũthenya wa mbere nĩndagĩa mwana o mũciĩ, ningĩ ndawakinya mũciĩ cũcũ akĩwarega rĩngĩ. Ngĩgĩcoka. I can remember that day, twarũgamire barabara ya rami, mathaa marĩ maingĩ mũno. Tũkĩgeria kwĩyũria kũrĩa tũgũthiĩ, na ũrĩa tũgwĩka. Na tũikarĩte barabara rĩ, ngĩmuona, rĩu hingo ĩyo ndonaga mũndũ wothe wĩna thĩna wa kĩongo, hakiri ciakwa ikahiũka. Ngĩmuona e haraihu mũno na ngĩmera nĩwe ũrĩa, nĩ gũka okĩte. No rĩu hingo ĩyo arĩ mũru biũ. Rĩu e barabara-inĩ yarĩ ya barabara ĩtagwo ya Othaya, rĩu ndarĩ nguo, rĩu nĩ mũru biũ, rĩu nĩ athũka, rĩu athũka gũkĩra ũrĩa ningĩ mbere ndĩramuonaga. So rĩu niĩ ngĩraya atĩrĩrĩ, yani ngĩkinya handũ ngĩona ona kaba niĩ hane take, ngĩmera kana njoe kana gaka ndĩmũnengere niĩ ndĩmũtigĩre maikarage na mwana ũyũ. Tondũ rĩu igũrũ rĩa gũkorwo ndĩna mwana mũnini rĩ, onake we mwenyewe rĩu nĩ arahe stress. Tondũ ndikuona tarĩ ũndũ mũhũthũ mũndũ normal ũmũĩ e mwega all of a sudden atane gũtuĩka mũgũrũki, na nĩ ũgũrũki real. Ũrĩa ũroneka mũndũ ũyũ nĩ mũgũrũki. No rĩu mwanake ũyũ mũrata wake akĩnjĩra nĩwona rĩu thaa ici ũyũ ndangĩkũmenya, nĩ tũmũhetũke na ndangĩkũmenya. I'm telling you kũrũria twahetũkanire nake ũguo na ndatũmenyire. Rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩmoria atĩrĩ niĩ nĩ ndagĩthiĩ, ũyũ nake agũthiĩ kũ? Mũtikĩgerie mũkĩmũhang'ĩre, niĩ mũtigane na niĩ, niĩ nĩ ngũmenya tondũ niĩ ngĩrĩ sober. So by then ngĩhũrĩra one of my uncle, unfortunately nĩ agĩpacire, nawe agĩgĩtĩkĩra akĩnjĩra thiĩ na kana kau gwake, njikaikare gwake. So ngĩgĩthiĩ ngĩikaikara kwa my uncle, nginya kĩndũ ta mĩeri rĩngĩ ta ĩtandatũ. Rĩu kana gakĩneneha, ngĩigua nĩ ndagĩa kahinya kanini, ngĩigua no ngĩhote kwĩĩkĩra maũndũ. Nake mwanake akĩhona. Ahona rĩ, angĩahonire njethaga nginya kũrĩa ndĩ. So rĩu rĩrĩa ahonire athire mũciĩ, agĩkĩũria kũrĩa ndathire na agĩtarĩrio ndarĩ gataũni ga gwitũ. Agĩũka kuo, akiuga we nĩ mwega, na rĩu nĩ arahonire, na akĩmenya nĩ gathĩna kanini kamũnyitaga no nĩ gacokaga gagathira, na akiuga arenda tũcoke nake Gĩtengera. Ndingĩkĩoya tondũ rĩu ndikĩrĩ na thaa ici ndikĩrĩ na gĩikaro rĩ, koguo niĩ ndonaga kaba ũyũ. Ngĩkĩoya mwana wakwa tũgĩcoka ningĩ Gĩtengera na mwana wakwa. Ningĩ twaikaikara Gĩtengera, mwana aneneha rĩ, ningĩ agĩcokererwo rĩngĩ. Mwanake warwara rĩngĩ. Na ngwĩciria rĩu harĩa arwarĩire rita rĩa kerĩ, niĩ ngĩona ndingĩhota rĩngĩ gũikara nake rĩngĩ, tondũ rĩu arwara atuĩkire violence, kũndũ rĩu nĩ ageretie niĩ gũtheca na kahiũ maita merĩ. There's one day, okire ũrĩa mũkoragwo mwĩ toro, nĩgetha rĩu ningĩ menye nĩ arwara, agĩũka tũgĩkoma, niĩ nake na mwana, na niĩ ndiramenya ena kahiũ. Na akoma rĩ, tondũ kawaida mũthuri na mũtumia nĩ makĩrĩ maũndũ marĩa magĩkaga, rĩrĩa ageririe kwenda gũkinyanĩria merirĩria make ma mwĩrĩ nĩ kahiũ ahũthĩrire. Akĩgeria kũnyingĩria kahiũ, na gakĩnikwaruza rĩngĩ hanini no ngĩkĩhota gũ fight nake niĩ ngĩcomora ngiuma. Ndageria kuma, we ageririe ũrĩa rĩu ũgeragia rĩu mũkomete ta koguo ageragia gũtheca, koguo kĩrĩa athecaga nĩ mattress na mwana arĩ ũrĩrĩ na niĩ ndĩ ũrĩrĩ. Koguo ndĩrageria njomoke na thare nginya mwana ndagatũthece tũrĩ ithuerĩ. Hau nĩho niĩ ndaumĩire and it was ũtukũ, kwarĩ ũtukũ. Na ndauma rĩ, ngĩkĩgeria ngĩona rescue ĩrĩa njega ingĩona thaa ici no thire thibitarĩ. Koguo ndathire nyingĩrĩte thibitarĩ o ndonire, ngĩthiĩ ngĩmahe rũgano rwakwa naruo rwarĩ rũingĩ mũno no ngĩmera mwandekereria gũkũ nĩ ngũragwo. Ngĩmera mareke njikare kuo na ngĩmera mũngĩndekereria nyume gũkũ nĩ kũragwo ngũragwo. So ngĩkĩmahe ka history kanini ũrĩa kũhana na magĩkĩreka njikaikare thibitarĩ. So ndaumĩra hau thibitarĩ nĩrĩo ndaumire. Kũrũria to cut the story short tondũ nĩ rũgano rũraihu mũno, nĩ rũraihu ruo. Hau na hau nĩho ndaugire ndikũhota gũikara na mwanake ũcio rĩngĩ. Ngiuga ona ndĩmwendete, ona ndĩna ngoro ya ũmũndũ, ngiuga ndaikara nake it is either niĩ mũtũrĩre wakwa ũthire kana ngĩ lose mwana ũyũ. So rĩu hau nĩho nda decide ire, ngiuga nĩ ngweherera mwanake ũcio. Koguo ũndũ ũrĩa ndekire, ndamĩkire sure mwana ũyũ mwanake ũyũ nĩ twamũtwara thibitarĩ, Mathari Hospital, na ndikwamba kuma, atwarwo Mathari nĩ ngũhota gũcoka nyũmba tondũ ndarĩ kuo. Rĩu e Mathari rĩ, nĩ ndauma kũrĩa ningĩ ndathire kwĩhitha, ngĩcoka rĩu ningĩ nyũmba rĩu gwake, ngĩkĩambia niĩ kũ hustle kama kawaida kũrĩa gĩtengera, kũhũrĩra andũ tũkuo nĩgetha rĩngĩ tũkĩhote kũrĩa na mwana ũrĩa, gũthiaga kũmũrora. Na o ũrĩa twathiaga kũmũrora rĩ, ndirikanaga mũthenya wa mũico twerwo nĩ ahona, na nĩ arekererio nĩ ndawa aranyua, twathiĩ twamũgĩra, kĩndũ mbica ĩrĩa ndonire rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ ndamĩona, ndiũĩ kana nĩwona manyamũ metagwo ma giant, niĩ ndathire ngĩkora rĩu mũndũ nĩ aimbire, rĩu nĩ mũimbu biũ, acoka aira maita ta ikũmi. Ngĩũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũyũ? Makĩnjĩra ĩĩ nĩ ũyũ. Ngĩmera huyu ndiye mnaniambia ako sawa? Makĩnjĩra e sawa. Ngĩmũria mũndũ ũtangĩikarania nake? Makĩnjĩra ĩhĩ, ndawa iria tũmaheaga gũkũ rĩ, nĩcio ciatũma ahane ũguo. Ndiakĩrĩ na otherwise, niĩ tũkĩinũka na mwanake wakwa. No I think ĩyo nĩyo yarĩ ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩritũ mũno tondũ o ũrĩa twaikaraga na mũndũ ũrĩa athiaga akĩimbaga, akaimba, akaira. Yani gwakinyaga handũ gwatuka wathiĩ kwĩhũgũra wamuona rĩ, wonaga tarĩ kĩnyamũ wĩnakĩo. Na ningĩ hau nĩho ndahũrĩire mami wao thimũ na ngĩmwĩra nginyagia harĩa hakinya rĩ, ndirona ta ngũhota gũikara na mũndũ ũyũ tondũ ahana, rĩu ahanire nyamũ. Nginya kĩga gĩake gĩathirire, o ũrĩa araimba noguo kĩraimba. So niĩ ngĩona ndikũhota gũikarania nake. Hau nĩho nyina mamũgĩrire, nyina amũgĩra akiuga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ rĩ, tondũ mwanake nĩ wakwa na nĩ gũthũka arathũka, rĩu nĩ ngũthiĩ na mwanake wakwa, we nawe ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Na hau nĩho ũhoro wa mwanake ũcio wathirĩire. Niĩ ngĩkĩambĩrĩria kũ hustle, ngĩgĩcoka mawĩra-inĩ marĩa ma nyũmba rĩngĩ, kana nako ngĩkaneana kwa mũndũ, a stranger, gagĩikara mĩaka ta ĩrĩ, ngĩkĩhota gũcoka mũtũrĩre-inĩ wakwa wa kawaida rĩngĩ. Wow. Nĩ rũgano rũmwe very touching na nĩ rũgano hihi rwa kũ encourage mũndũ kũrĩa andũ maragerera mathĩna ta macio wanagerera. No hihi meciria-inĩ maitũ kana meciria-inĩ ta makwa kana ma mwĩroreri no wende kwĩyũria nginyagia ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ wathiĩ rĩngĩ kũrora mwanake kana you now your husband ũrĩa ũcio wakiuga nĩ mũthuri waku, nĩ mũrĩ mwathiĩ kũmũrora rĩngĩ kana gwathire atĩa nĩ ahonire? Twatiganĩra hau rĩ, nĩwona rĩu niĩ ndinacoka mũciĩ tondũ ndakoragwo ngĩrĩ na maũndũ maingĩ koguo niĩ ndathire mawĩra-inĩ. Nake mwana ũyũ rĩ, ndamũtwarire kwa mũndũ, nĩ ũrĩa tu mũndũ akũroraga wĩ ruo-inĩ akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmũhe karũgano gakwa, akĩnjĩra reka ũguo nengera mwana ũyũ, niĩ nĩ ngũkũrerera mwana, we nawe thiĩ ũgathũkũme, na nĩ mũndũ mũgeni, koguo ndĩarĩ ũhũthũ nginya gũtiga mwana ũrĩa, na ndiũĩ ndamũtiga kũ. Na njugaga thĩinĩ wa rũgano rwakwa ruothe rĩ, ũcio noguo ũndũ ũrĩa njugaga ona rĩu tiga ũrĩa gũthũka kĩongo, ũndũ ũrĩa wangire mũno rĩ, nĩ gũtiga mwana ũcio ũrĩa ndamũtigire. Tondũ ndamũtigire kũndũ itoĩ, handũ itoĩ nĩa, na ndirĩ ndamona rĩngĩ. No nĩ ũndũ wa situation, ĩkĩnjĩtĩkĩria ndige mwana wakwa. Koguo ndamũtiga naniĩ ndacoka Nairobi rĩ, niĩ ndakwĩra gwitũ niĩ njũĩ no kuo gwitũ nginya ũmũthĩ ũyũ. Koguo no ndathiaga mũciĩ, angĩkorwo nĩ kwarĩ, kwĩ hingo ndathiaga ngona mwana, ngacoka nga make sure nĩ ndagera nginya gwitũ ngathiĩ ngakĩgeithia cũcũ witũ. Koguo rĩu ndathiĩ mũciĩ nĩ ndoragĩrĩria ahana atĩa. So nĩ ndagĩkorirwo ngĩrwo, ona kwĩ hingo nderagwo ona nĩ arokĩte haha, mara ngerwo nĩ ararwarĩte rĩngĩ, rĩrĩa rĩngĩ ngerwo ningĩ thaa ici ti mũru. No up to now, rĩu niĩ ingĩaria up to now rĩ, niĩ ona thaa ici njiguaga ahonire na akĩhikania na akĩgĩa twana twĩrĩ. Koguo for now no ngiuge akoragwo e sawa kũringana na ũrĩa niĩ ngĩragwo. Yeah. Rĩu rĩ, ngĩkũrora ũguo na ndakũrora ũguo nĩ ndĩrona thaa ici maũndũ maku matikaire yani kũringana na ũrĩa ndaigua rũgano rwaku na ũrĩa ũhana thaa ici rĩ, ndĩrona mũtũrĩre waku nĩ ũcenjetie mũno. Na mwĩroreri no arigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma ZP ndamũrora ũguo nĩ acenjetie kũringana na rũgano rwake, nĩkĩ ekĩte nĩguo gũtigĩrĩra haha akinyĩte ũũ. Na ndĩramenya warĩ na ironda warĩ nacio hĩndĩ ĩyo ciarĩ ciarĩ nyingĩ mũno, no ona thengia okorwo imwe ti honu rĩ, ĩrĩ imwe nĩ honu, nĩkĩ wĩkĩte? Ah, niĩ kũrũria ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, niĩ ndĩ andũ arĩa a wĩtĩkio. Na ndĩ andũ arĩa makoragwo ma believe ĩte atĩ angĩkorwo niĩ Ngai ndarĩkĩtie naniĩ, niĩ ũguo nĩguo ngoragwo njĩtĩkĩtie, angĩkorwo Ngai ndarĩkĩtie naniĩ, ona kũngĩoneka ta kwĩna nduma ĩhana atĩa, na ciugo icio niĩ nĩ ndaugaga nginya gwitũ ngĩrerwo, tondũ ngĩũrio gwitũ nĩ ndareragwo ngĩrumagwo mũno, na nĩ ndaugaga ngaugaga atĩrĩrĩ, nĩ wona niĩ, o niĩ mũrumaga, niĩ mũthenya ũmwe nĩ ngatuĩka kĩndũ. Na kĩrĩa gĩatũmire kana kĩrĩa gĩtũmĩte niĩ hote kũ make in life, tondũ nguga ciugo icio wauga niĩ ndingiuga atĩ rĩu hana ũrĩa ndahanaga, aca, ndingĩhenania na thĩinĩ nginya wa rũgano rũrĩa ndĩnaruo, kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ mũndũ akorwo ahana ũguo nĩ atĩ nĩ niĩ ndarũgereire. Koguo rĩ, the moment tu niĩ ndarũcokia na thutha rĩ, no rũkĩheaga ga feelings tondũ rũtiakĩrĩ rũhũthũ. But again, niĩ ndingiuga ndahanaga ũrĩa ndahanaga. Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, niĩ ndĩ andũ arĩa mehokete Ngai. Na ndĩhokete Ngai mũtũrĩre wakwa completely, nĩ ngoragwo ndĩhokete Ngai. Number two, niĩ ndĩ andũ arĩa merutagĩra wĩra na moko mao. Koguo rĩ, thutha wa maũndũ mau mothe mekĩkire, niĩ ndũraga ndutaga wĩra ũtukũ na mũthenya ndũraga ndutaga. Na nĩkĩo ndakwĩra kana karĩa tũrarĩrĩria thaa ici rĩ, ge form two. Na githĩ ndikĩrerete mwana ũcio? Nĩ mũthomu, nĩ gũthoma, we nĩ gũthoma arathoma, ona nĩwona we nĩ agĩthire nginya kũrĩa niĩ itathire, tondũ nĩ ngeretie niĩ mwenyewe gũkorwo ndĩ andũ arĩa mehokete Ngai, na ũguo nĩguo njĩraga andũ, andũ mehoke Ngai, ũcoke ũtige kũiganania mũtũrĩre waku na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Yeah. Na rĩu rĩ, you have transformed na maũndũ maku rĩu thaa ici tũtikuga nĩ mega no tũkuga ti ta ũrĩa rĩu wakĩhanaga tene. Nĩ wambĩrĩria your music career na wambĩrĩria ũhoro wa ũini waku na thutha ũyũ mũtheri nĩ ũinĩte rwĩmbo. Na ndwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kũina na ũtũtarĩrie nginyagia ndagĩka ĩno rwĩmbo rwaku rwerũ? Ah, kũina rĩ, nguga no korwo nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wakwa kuma tene, tondũ ũguo nĩguo ingĩkiuga. Na arabu rĩ, ũrĩa andũ matarĩ mamenya rĩ, ũini rĩ, somehow nĩ ũkuhagĩrĩria ũhunjia. Na andũ aingĩ makĩina makoragwo makĩinĩra o enyewe, na makoragwo makĩinĩra andũ arĩa maramathikĩrĩria. Tondũ niĩ ndirikanaga rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndatungire ndĩ cukuru 206 na twarĩ class 8 nĩ kĩgeranio kwanza twekaga. Niĩ ndatikire kĩgeranio, ngĩtika okorwo nĩ gũtiki nĩkĩ nĩ kwandĩka A C D B, ndathiaga nyandĩkĩrwo ndiamenyaga nĩkĩ kĩrandĩkwo nĩgetha ndunge rwĩmbo. Na ndatunga rwĩmbo rwakwa rwa mbere rĩ, ndakenire mũno ũtukũ ũcio ndathire ngĩra a cũcũ na my cousin arĩa tũikarĩte thĩ, ngĩmera ndĩmainĩre karwĩmbo karĩa ndungire. No tondũ cũcũ ndendaga kũigua ũndũ mwega ũrauma harĩ niĩ rĩ, ndamwĩra nĩ ndĩraina ambire kũnjikania akĩnjĩra thiĩ na kũu we gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Na ngĩmũcokera rĩngĩ ngĩmwĩra no ngeka ũndũ, na rĩmwe niĩ no ngetĩka kĩndũ na nĩ ngatuĩka mũndũ. Koguo ndiakuire ngoro. Ndarĩkia rĩu ndakiuma mũciĩ rĩ, rĩu nĩ ndagera maũndũ ma mothe waigua ndakwĩra. Nĩ ũiguo ndĩna rwĩmbo ndatungire 2018, niĩ studio rĩrĩa ndathire ndathire na rwĩmbo rũu. Tondũ niĩ studio ndathire 2015 na ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo Mũrathimani. Kĩrĩa gĩatũmire thiĩ na rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Mũrathimani nĩ tondũ nĩ ndambire gũkorwo nĩ ndahota kwĩĩkĩra tũmaũndũ twakwa niĩ mwenyewe, nĩ ndambia kwĩikaria Nairobi onokorwo kanyũmba, o ũrĩa ndaikaraga rĩ, nĩ ndeikaria Nairobi. Rĩu koguo niĩ ndonire ũrĩa ndathimĩtwo nĩ Ngai. Ngĩthiĩ studio, ngĩtunga rwĩmbo rwĩtagwo Mũrathimani, na nĩruo rwĩmbo rũrĩa rwarĩ rwa mbere ndekire mwaka wa 2015. Ngĩkiuma hau, ngĩthiĩ na mbere na kũina ndigũtiga kũina, na ti atĩ gũtikĩrĩ challenges, no niĩ thĩinĩ wakwa ũini-inĩ njugaga it is a ministry, niĩ ũguo nĩguo njugaga, na nyinaga kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ wakwa nĩkĩo nyendaga kũina. Na o ũrĩa thiĩte ngĩthiaga, Ngai agĩthiĩ tu athondekete, ũmũthĩ ngoragwo ndĩ life coach, nĩ ngoragwo ndĩ mentor wa andũ aingĩ mũno na life coach thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ aingĩ, ngĩthiĩ na mbere na kũina nginyagia thaa ici rwĩmbo ndĩrarutire very soon ona ngwĩciria ti rũikaru mũno rũretwo mũhonia nguraro. Yeah. Na nĩ ma Ngai nĩ ahonetie nguraro iria wanagerera. Ekĩraga na agacoka akahonia. Tondũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa ndagereire mũthenya ũmwe njikarĩte thĩ rĩ, ngĩrora maũndũ marĩa mothe ngereire rĩ, ndacoka nderora hau nĩho ndambire ngĩtheka, ndathekire na ngĩtheka na Ngai ngĩmwĩra nawe Ngai rĩmwe ndũkoragwo na itherũ. Yaani no ũgererie mũndũ gũkũ guothe, nguraro-inĩ ici ciothe ũkĩmenyaga tu no ũkamumĩrĩria handũ. Koguo rĩ, ngĩgĩa na ũhoro wa kũmenya atĩ Ngai nĩ ekĩraga nguraro na o we mwenyewe agacoka agacihonia. Ndĩrenda kuga atĩa? Atĩ nĩ kũrĩ nguraro mũndũ agĩaga ti tondũ wĩ mũroge, tondũ niĩ nĩ ndonaga karĩ kũrogwo. Kana nĩ gũthiĩrwo rĩmwe nginya nĩ ndonaga kana nĩ mami agĩkua atigire anuma, tondũ maũndũ marĩa ndagereire marĩ maingĩ na marĩ maritũ rĩ, ndonaga rĩngĩ tarĩ kũrumwo niĩ ndarumirwo. No ũrĩa ndĩroka ngĩkinyaga na ũrĩa Ngai athiĩte akĩndutaga, ũrĩa Ngai athiĩte akĩnduga, tondũ nĩ kũrĩ nginya part ya kũrugwo nĩ Ngai rĩ, ngoka ngataũkwo atĩ Ngai nĩ ekĩranaga nguraro na we mwenyewe agacoka agacihonia. Nĩ tondũ niĩ nĩ Ngai wanjĩkĩrire nguraro no ũmũthĩ nĩ ahonetie. Yeah. Ndĩrenda ũtũinĩre rĩrĩ chorus ya rwĩmbo rũu na kairũ tũinĩire rũu nĩ rũkũhingana rũu ũtũhe official name, YouTube, Facebook na na kĩndũ gwĩtwo ndi kana wĩ TikTok. Ĩni tũhe marĩtwa. Thĩinĩ wa Facebook njĩtagwo Zippy Shiro. Twathiĩ thĩinĩ wa o TikTok, kũu nĩkuo ngwĩciria andũ othe morĩire thaa ici, ngetwo Official Zippy. Twathiĩ thĩinĩ wa YouTube channel ngetwo Zippy Shiro. Ĩyo nĩyo YouTube channel yakwa. Na no wega ngĩria andũ aya, thiĩ thĩinĩ wa mũtambo ũcio wa YouTube wĩtĩkĩre kũni subscribe ra, ũshare, wĩrorere rwĩmbo rũrĩa, na rũngĩgũkenia mũno rĩ, ndigĩra gathamanji hau thĩ ũkĩnjĩre o kaũndũ. Kairũ ũinĩte rwĩmbo rũu rĩ, nĩ njũĩ he wĩra ũkoragwo ũkĩruta na no wende gũkĩwaria haha. Tũtarĩrie wĩra ũrĩa ũkĩrutaga nĩguo mũndũ wothe ũragũbatara rĩ, angĩũka atĩa na angĩkũnyita atĩa kũgerera namba ya thimũ. Njugire atĩrĩrĩ kuma o kĩambĩrĩria, nyendete kũruta wĩra na moko makwa, na ũndũ ũcio nĩguo njĩraga andũ, nginya mũtumia wĩ haha mũtige, tondũ andũ no maratigwo by the way o mũthenya, andũ nĩ maratigana, single mothers nĩ aingĩ mararera twana marĩ o aiki, na ngwĩre kĩndũ kĩrĩa niĩ rĩmwe njugaga kĩndeithĩtie mũno nĩ atĩ, niĩ maũndũ mothe makwa ona mathũka rĩ, he kĩndũ kĩmwe itatigaga, kũruta wĩra wa moko makwa. Na no njuge thĩinĩ wa biacara iria ndutĩte, nĩ ndutĩte biacara nyingĩ mũno, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ nĩcio cinduĩte kĩrĩa ndĩ. Niĩ ndĩ mũbiacara, waigua ndauga ndĩ mũbiacara nĩ mũbiacara. Nĩ nyendagia nguo, ngoragwo na nguo harĩa nduka ya nguo harĩa Kasarani, na nĩ heanaga nyũmba twĩtaga B&B. Mũno mũno, icio nĩcio heanaga mũno, nĩ heanaga nyũmba icio, nĩ ngoragwo na nyũmba kũrĩa mwena wa Mombasa, na nĩ ndĩ nyũmba o gũkũ Nairobi, nyũmba njega, kũndũ ũngĩenda kũhurũka, kũndũ kwega. And also nĩ ngoragwo na kĩnyũthi kĩnene mũno kĩ harĩa 44, harĩa Gĩthũrai 44, harĩa opposite Naivas, hau he mũkawa wĩtagwo Little Chef, hau thĩ hena kĩnyũthi kĩnene mũno gĩtagwo Zippy Executive Barber and Spa. Yeah. Mũndũ koguo nĩ ũkũheana namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa gũgũkinyĩra? Namba yakwa ya thimũ ona nĩ ũndũ wa mũndũ ya wĩra, ona nĩ ũndũ wa mũndũ nginya ũngĩenda twaranĩrie one on one, nĩ ũndũ wa gũkĩenda gũkĩũmĩrĩrio, tondũ ihinda rĩrĩ tũrĩ andũ aingĩ nĩ mara give up, na nĩkĩo ndauga nĩ ngoragwo ndĩ life coach, ngagũthomithia na ngakũruta, ngagũtara tu hanini nawe ũkahota gũkĩaga gũkua ngoro, tondũ korwo niĩ nĩ ndakuaga ngoro rĩ, ũmũthĩ ũyũ ndingĩrĩ haha. Namba yakwa ya wĩra nĩ 0726 67 67 56, 0726 67 67 56. Yeah. Tũrutĩrie rwĩmbo rũu. Chorus yaruo. Wĩkĩranaga nguraro Ngai no gacihonia, ũngereirie werũ-inĩ gĩtũro gĩa tũng'aurũ, ndenyitĩrĩra ndwaro-inĩ baba gũtirĩ thayũ, na hema cia athuri tũhũ kũhithĩtwo gĩkuũ, to kũngeria ũngeretie nĩ ũngeretie biũ, kĩnyumĩrĩrie mĩromo-inĩ ya irathimo ciakwa. Thank you so much, nĩ twakena makĩria. Thank you. Na makĩria mothe nĩ gũtũmĩrĩria Thank you. na kuga atĩ nĩ ma Ngai nĩ ahonagia nguraro. Nĩguo. Na kĩo kĩrĩa ndanyita nĩ atĩ Ngai nowe wĩkĩranaga nguraro ici na nowe ũkaga gwĩka atĩa? Agacihonia. Agacihonia. Nĩguo. Na tũkwĩra mafans aitũ harĩa mothiĩ ma subscribe thĩinĩ wa channel yaku. Nĩguo nĩguo. Na metĩkĩre wageta gatũ kanyamũ kau? Ka Atĩ atĩ mona rwĩmbo rwaku meke atĩa? Ma subscribe. Ehe. Ma subscribe rĩ, Ĩĩ. macoke mandigĩre gathamanji. Gathamanji. Gathamanji nĩ ga comment. Oh. Harĩa Gathamas. harĩa kĩanda. Gathamas. Mandigĩre gathamanji. Thank you so much mũroreri wa Kuroria TV. Werora video ĩno ũgĩtiga gathamas hau thĩ ũndĩre nũ ũrenda tũkũrehere next thĩinĩ wa Kuroria TV na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩra gũkorwo mũkĩrorera na mũthenya ũmũthĩ tũrekondagĩra kũndũ gwĩtagwo Ruiru Rainbow Resort. Nĩ kũndũ kũhoreru wega na nĩ ngũkũria ZP nĩkĩ wendete kĩgiĩ Ruiru Rainbow Resort? Kũndũ gũkũ nĩ njũkangĩte by the way, nĩ ndikaraga haraihu mũno, koguo nĩ njũkaga tondũ kũndũ gũkũ wa mbere nĩ kũrugagwo wega, na niĩ njugaga thondekerwo kaonda, njugaga wega mũno ngwenda mũthondekere gĩkĩ, rĩu ndoka rĩ, ngoraga thondekeirwo wega, ngacoka ngathondekerwo handũ kando, njikare ũrĩa wothe ngwenda, nĩ handũ ũngĩikara ona mũndũ ndamenye wĩkuo, koguo nĩkĩo niĩ hakwa nĩ nyendete Ruiru Rainbow Resort, no nawe no ngwĩre, wenda kũhurũka onawe ũka kũndũ gũkũ. Yes. Asante sana tũgakena mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya. Until next time, niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na ndĩrakorirwo na ngĩhetũka kũu ũguo ndũkagũe nĩ nyambĩtie mwĩtĩo amu nĩ ndikire na mwĩtĩo ũkanjoyagĩra guoko na ũkanjĩra nĩ kukaa chonjo kama jonjo. Until next time, bye bye.